Nĩ thutha wa macibũ kwandĩkithia marĩtwa ma bamĩrĩ iria cirĩ hatĩka-inĩ nene ya kwaga irio na kũmatũmĩra ndũmĩrĩri thimũ-inĩ ya kũmamenyithia kũrĩa o mũndũ akagĩra ũteithio ũcio, aikari meyumĩririe na njĩra nene kwamũkĩra irio ici. Kũringana na Ngabana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi, kũrĩ na andũ 40,000 kaunti-inĩ ĩno arĩa magĩte gĩa kũrĩa, na mũthenya wa mbere wa kũheana ũteithio ũyũ makinyirie andũ 3,000 kũrĩa magũtwarithia na mbere tabarĩra ĩno o nginya makinyĩre mũigana ũyũ wothe. Tunatumia mtambo wetu kama tulivyowaeleza zamani, sababu chakula haitaweza kufikia familia zote 1,140 za Laikipia, ila itafikia wale ambao tuko na changamoto kubwa. O mũndũ agũthukagĩrio mĩrigo ĩrĩ, mwena ũmwe gakonia ka mũtu wa ngima na kau kangĩ karĩ ka irio mĩthemba ĩtiganĩte. Niĩ nditũire wĩra na ndĩrautaga kũra kwa mahũa Laikipia na tũtirĩ na wĩra twarũgamirio, na rĩu ũndũ ũrĩa ngeneire Ngai nĩ gũtuĩka atĩ ciana ciakwa ũmũthĩ nĩ cikũrĩa mĩgaragario, kana ciende kũrĩa mũcere wĩho, twenda kũrĩa ngima ĩho. Ngai arathime Ngabana witũ. Gĩcagi kĩrahana gata kĩriganĩirwo, nĩ twakena mũno ũmũthĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ nĩ kũnunga cabati na ngima nĩ gũkũrĩo. Kanitha atungatĩri nĩ merutanĩirie mũno nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ aitũ a Laikipia County. Mũtaratara ũrĩa ũkũrũmagĩrĩrwo mũndũ atananeo irio nĩ kwamba kuonania ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ thimũ-inĩ ya kuonania nĩ etĩirwo irio ici. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ o ũrĩa ingĩenda kũria, kũrĩ andũ angĩ mandĩkĩtwo marĩtwa na nginyagia ndagĩka ĩno matinetwo thĩinĩ wa message. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, o ũguo Ngabana weka ũmaririkane nĩgetha nĩ ũndũ ndũngĩhota kũhũna we ũhũne na jirani yaku ndĩnahũna, kĩrĩa waheo no ũmũgaĩire. Nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ, irio ici ciheanĩirwo ceceni-inĩ itiganĩte mwena wa Rikie, Mary Immaculate, Thigithu, o ũndũ ũmwe na wabici-inĩ cia mbunge ya kaunti. Nanyuki na Rikie tũraheana Nturukuma, haha twĩ haha Nanyuki Primary, ECD, Baptist, kũrĩa DB, St. Louis Girls, twĩna na gũkũ Nturukuma Primary, koguo twĩna kũndũ kũingĩ mũno tũraheana irio mũthĩ. Ũteithio ũyũ ũkĩte ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtirithia aikari thabarĩ nditũ ya kũhũnia bamĩrĩ ciao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaura.